Thikũ nini tu thutha wa mũmbunge mũtumia kana mũmbunge mũrũgamĩrĩri wa atumia thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a ũrĩa ũĩkaine ta Betty N Maina na mũno oĩkaine ta Betty Sawa gũkorwo akiumbũra atĩ nĩ arĩkoragwo akĩheana mboco thĩinĩ wa icigo itiganĩte cia kaunti ya Murang'a. Rĩu ndereti ciĩgiĩ we gũkorwo akĩheana mboco nĩ itumũrĩte ndereti nyingĩ mũno makĩria kana kũgucĩrĩria mawoni kuma kũrĩ andũ matiganĩte kuma kũrĩ ateti aruna ake amemerekia oro hamwe na raia bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Na ndereti ĩno ĩgiĩ gũkorwo agĩkorwo akĩheana mboco ĩkoretwo ĩkĩarĩrĩrio kana ĩkoretwo ĩrĩ tuno-inĩ twa andũ aingĩ mũno makĩria kuonekaga tarĩ ũndũ ũtarĩ wa kawaida kana nĩ ũndũ ũhana wa itherũ. Na mũndũ warĩ wa mbere kana amwe a andũ arĩa marakorirwo criticize mĩario ya Betty Sawa kana Betty N Maina nĩ mũmbunge wa Gĩthũngũri ũĩkaine ta Honorable Gathoni wa Mũcomba. Na ririkana Honorable Gathoni wa Mũcomba nĩwe warĩ mũmbunge mũrũgamĩrĩri wa atumia kana woman rep wa kaunti ya Kiambu. Gathoni arandĩkĩte akauga, when you can't complete roads, can't pay doctors, can't pay help, can't pay free primary and secondary education, can't pay pensioners, can't provide polio and BCG vaccines, it is called Mboshoine economics. Give them mafosho, watanyamaza. Happy Mbosho Friday. Gathoni wa Mũcomba akĩoneka gũkorwo akĩandĩkĩte kana agĩkĩrĩte mbica ya mboco. Na ũndũ ũyũ kana post ĩno nĩ yonekire gũkorwo ndĩakenirie mũmbunge mũrũgamĩrĩri wa atumia Betty Maina kana Betty Sawa kũrĩa arandĩkĩte akauga, Gathoni conoka mũno, you're my friend but you're shameless. Iyo nĩyo ndũmĩrĩri Betty Maina aragĩkorirwo agĩcokeria mũndũ ũĩkaine ta Gathoni wa Mũcomba. Thake gũgĩkorwo agĩkĩandĩka ndũmĩrĩri ĩno ndakorwo ndagĩgũthomera. Ũtegũthondeka mabarabara, ũtegũkũrĩha mandagĩtarĩ, ũtegũkũrĩha HELB, ũtegũkũrĩha free primary and secondary education, ũtegũprovide kana ũtegũkũheana motungata ma polio na BCG, wambagia kũheana mboco. Basically nĩguo ageragia kuga na ndũmĩrĩri ĩno ĩkĩoneka ndĩikarire wega na mũndũ ũĩkaine ta woman rep wa Murang'a Betty Sawa. Mũndũ ũngĩ ũroneka gũkorwo hiũkĩirwo mũno makĩria na nĩ akorwo arekereria ndũmĩrĩri nditũ mũno makĩria nĩ mũmemerekia wĩ ngumo mũno makĩria wa ceceni ya Kameme FM oĩkaine ta Muthoni aka Baby Topa. Na kũringana na message ĩrĩa arekereirie andĩkĩte akauga, Wajakehe, keep off my mother, deal with me, you coward. Mboco icio wahandire ũgĩthugumĩra na ũkĩgetha. Question marks inya. Kĩihu na okay. Gũthoma no nĩ njũĩ na emoji ĩno na akĩandĩka ĩno. He? Wewe? Okay. Mũndũ ũĩkaine ta Muthoni wa Kirumba agĩkorwo akĩandĩka message ĩyo kũrĩa ũguo mũtambo-inĩ wake wa Facebook. Ndamba kũhinda hanini tondũ I'm shocked. I am shocked. Nĩyo agĩkorwo agĩkĩandĩka kũrĩa ũguo mũtambo-inĩ wa Facebook. Na ririkana ndakwenda kũmenyithia atĩ Betty Maina kana Betty Sawa akoretwo thutha wake kwarĩrĩria ciĩgiĩ gũkorwo akĩheana mboco, akoretwo agucĩrĩirie mawoni maingĩ kuma kũrĩ atongoria, amemerekia, raia, atongoria matiganĩte makĩrĩrĩria ndereti ĩno yake gũkorwo agĩkĩheana mboco. Na nĩoneka kaingĩ mũingĩ-inĩ akiuga mboco, athuri maraugire nĩmenda mboco. Anaka akiuga mboco ti inyuĩ tũrarĩhĩra, mũndũ ũrĩrĩa nyama nĩ arĩage nyama. Nĩ aroneka nĩ arateterithia mũno ndereti ĩno ya mboco na wagũthũkia mũno makĩria. Tiga icio ndĩraremwo gũthoma nĩ ongerere ĩngĩ andĩka, my mom eats muthokoi. Nĩ waigua malaya maya. Yes, ũguo nĩguo agĩkorwo agĩkĩandĩka. Na ndiramenya hihi especially andũ a kuma kũrĩa ũguo kaunti-inĩ ya Murang'a ndiũĩ mũroerera ũhoro ũyũ wĩgiĩ mboco ici cia maitũ wa kaunti yanyu Betty Sawa kana Betty N Maina, ndiũĩ mũracioerera atĩa. Na kũringana na ndũmĩrĩri cia andũ aingĩ arĩa magĩkinyia na ihenya gũkorwo makĩruta mawoni mao megiĩ post ici, Muthoni wa Kirumba agĩkorwo akĩandĩka, barothi wa thayũ auga Murang'a gwitũ rĩ anga kabarĩrĩa tũigaga no wĩra tu. Alright, na akiuga no wĩra tu nĩ hĩndĩ ya mũndũ ũĩkaine ta Mwangi wa Iria. Dominic Snacks Corner, Muthoni aka Baby Topa, I can see it has holded each other. Ni kwanyitana. Nani atatafsiri tumpigia makofi? Director Sam Kanyanga kabisa, Jose Gateri, Live Wire. We got you, baby team. Alright, andũ nĩ mendete ũcogothi mũno. Hey,
andu marika hau ihenya Ken mwa keyboard haha niki baby T kainya kanga kuhutia ha tutafutie namba yake tutume salamu. Damaris Karemi katambe finya shingo. Ngoge Isaac Ria I love it when violence hits this level. I'm here to second. Here. All right. Igirete mso mundu ikaneta Jedida Jambi wa inaina guikora mafosho. Oh God. Kenya Lens naye wanja kihia anasema aje. Jendili Karemi kagite kama mutumia. Kenya Lens naye wanja kihia anasema nene. Okay, isi yo message dona ni shesho kirahani ni ugo. Pedako gingeti mweshia komenti ria ndo magigitiga thini wa ndumiriri ya Muthoni wa Kirumba iria rakioneka gukorwo erekeirie mundu wikenita beti sawa. Faith Muthoni, let her deal with you personally. Parents aside, you lift my soul when I'm emotional. Dikwenda mundu gukurakaria kairetu. Dickson Maundu bas hii sasa ndo inabamba. Racho Kiru ekwenda o gwitwoyo kafarucio tugathie uburi. Okay. Here, Tabitha Karori wanja kihe umutwe. Oh God. Karo Naftari, how people are waiting from so to respond. Lilian Wanjiko, that's my baby girl. Totihaka go mashuru atingize dono na huko. Karo Naftari, how people are waiting from so to respond. Alright. Ishu ni mwisho dumiriri ya duma giko makiandika kana magigitiga thini wa postino ya Muthoni wa Kirumba na ni mwendete violence. Clearly you people munapenda violence. Na daiko dakinyetia maundu maria marakiumira kuri ugo nende-ini ciukinyaniria na muno ciigi mundu ikeneta Muthoni wa Kirumba na gikorwa akiresponda akirespondera mundu ikeneta beti sawa nigukoretwo na njikanirio ya miario guo hapa kule na akioneka timukenu muno makiria nginya ndiretikira guthoma message ino yake by the way wanja kihe keep off my mother deal with me you coward boco cio wahandirio githukumira no kigetha kiihu iyo emoji afu agatigirira akandika ino mundu mugeno ngakire mihere ohoro okay na ndagikwira ni gicoka akiongerera anga ni kunyitanirie andika my mom it's muthokoi ni waigua malaya maya yes icio ni mwe cia comments kana icio ni mwe cia ndibiriria cia giko cia ndiko thutha gukorwo gukigite ngucanio na memerekia kana mumemerekia Muthoni wa Kirumba abetie sawa Gathoni wa Mucombari hau uguo mixini yo ya gukorwo agite altercations kana ngucanio njikanirio ya miario na mubunge murugamiriri wa atumia wikeneta beti sawa kana beti Maina na ndramenya andu amuraga ndi kana mboco matarenda kana nyama marakienda ndramenya anyway itigira kundigira comment yaku njire guikarite atia na beti sawa ri beti sawa ni umwe wa atongoria especially gistarugi kigugia kia Mount Kenya aria monekaga matireti njega na to nginya na raia a bũrũri wa Kenya ndari thiriti njega na nginyagia aikari a county ya Murang'a gicunjĩ kinene ni moneka gukorwo mategũcide na mamwe ma maundu maria kinyitaga mbaru kana kiugaga kana agikaga hihi ri ndiwe ureciria atia ciĩgiĩ beti sawa gukorwo gikiheana mboco kuri uguo county ni ya Murang'a itigera kundigira comment yaku ujire ureciria atia na uririkane kuhuraga kambe gukuguo go subscribe oro hamwe na gushare gukuguo niguo gikaro na Wambui kinya hindi wengi tugucemania ni ngatho cia mwanya.